Thegiaro tigwe kũrana muno na njĩra ya kiremba. Mirutire ya igongona nĩ kũraine muno makiria tukimurika muhere wa iremba hari arume rĩrĩa megũtungata. Tarĩu ũngĩthiĩ kanitha cia kũrĩ nyingĩ ciana hau kaberere matirathomaga maingĩra kanitha nĩ kũruta mararutaga. No nĩ mathiĩte rĩu nĩ tũthiĩte tũgacenjia rĩu tũtitindaga tũkĩruta. Tondũ nĩ kũrĩ o ũndũ nĩ ũthiaga ũgĩkũragio no ũrĩa andũ marathiĩ makĩguũkagĩrwo nĩ maũndũ na maũgĩ ũrĩa mareka atĩa marongerereka tondũ kiremba nĩ ithenya rĩa mũhu. Twathiĩ kũrĩa kanitha-inĩ rĩ kũu nĩkuo tũrutaga. Rĩu ihinda rĩrĩ nĩ ũrona kwĩna andũ amwe matararuta arĩa maragĩthiĩ na kũrĩa Nairobi. Wahota kuona mũndũ ũkĩte gũkũ na agagĩkorwo enakĩo. No mũkũrinũ wa gũkũ haca okaga amenyete no mũhaka ige kiremba thĩ. Wĩtĩkio ũyũ ũkĩonekana kũrũmio na kũgwatĩrio nĩ mũhandi wa mbere wa kigongona kĩa Kurino Muthathu Chege ũrĩa ũtarutaga magongona na kiremba kuma kĩambĩrĩria. Tũtikanathiĩ gwetha aigaga gatogerio. Gatogerio nĩ kaũndũ kangĩ ga kuma na nja tũrehe thĩinĩ wa kanitha ũrĩkũ. Ũguo rĩu na nĩkĩo ithuĩ kũruta kwa iremba nĩ tũrutaga tũkĩhoya. Tukamenya Mũroti ndagĩrĩirwo gũkorwo akĩhutio mũtwe wake na rwenji. Amwe magĩtĩtĩrĩria nginya nderu irera iria ironeka kũgĩa na ũtiganu. Nderu rĩ Ngai ahota gũgũcerera akwethio kahoe kuna na nĩ wenjire na wetihia ũgũthi kũhoya ũitire thakame ũgũthi kũhoya atĩa. Wĩrĩtwo ndũrĩ handũ wa mbuku ya Ngai handũ ĩraria koiga ndũrĩ handũ wagĩrĩire kũrengwo na njuĩrĩ kana kĩ. Kwanja kwenjwo njuĩrĩ nĩ hatari mũno. Njuĩrĩ nĩ ũrakĩona na twagĩthiĩ maandĩko-inĩ Samson hinya wake wa Ngai warĩ kũ warĩ njuĩrĩ-inĩ. Nona nĩkĩo maremanagwo na thirikari tondũ monagwo tarĩ mauma. Kuma mĩtungatĩre kanitha-inĩ nĩ ũtungata wa roho marĩ thĩinĩ wa kigongona na makiria rĩrĩa mekũgoca ũndũ ũrĩa wonekanĩte kũguoyohia arĩa matarĩ a wĩtĩkio ũyũ. No wa Ngai anjia kũruta wĩra ĩ mũndũ rĩu nangagwo ciĩga ciake akaga kwĩmenya. Hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa roho rĩ wa gũthioma rĩ nĩ ngwenda twambe tuone gũthioma ti gwa Kũrinũ, kuona kĩoneki ti kwa Mũkũrinũ, kũigua mũgambo ti kwa Mũkũrinũ. Maũndũ maya nĩ ma ngwatanĩro ya Ngai ya Roho Mũtheru arĩa othe metĩkĩrĩte gũtungatĩrwo nĩ Roho Mũtheru. Ti othe manyitagwo nĩ roho nĩ 1 or 2 or 3 tondũ roho ndaragĩria kanitha mũgima na njĩra yothe ya gũthioma. Aramati makiuga kĩrĩa andũ metigagĩra nĩ hitho ciao kumbũranio rĩrĩa mathiĩ metukanĩtie. No ũkorwo kĩhumo thamiri ciaku nĩ iragũcuka na no ũkorwo mũndũ ũgwĩtwo nene oka kanitha ekũgũthũka kĩhumo ũragereire hana na nĩ wĩkĩte maũndũ mana rĩu na nĩ nyonete niĩ maũndũ macio na maitho magĩkwo na nĩ ndĩmonaga magĩkwo. Ũhoro wa ndungata kũgwa rĩrĩa cigũthioma ũgacokererio mũthĩnjĩri Ngai. Aramati ya ũhoro makiuga nĩwe wagĩrĩirwo kũhoreria arĩa manyitwo nĩ roho. Roho ũcio nĩ ũkontrolagwo nĩ mũthĩnjĩri tondũ nĩwe ũhoyaga. Athĩnjĩri nĩo matũhoyagĩra roho ũke na nĩo matũhoyagĩra ũhorere na nĩo mataũraga thiomi icio makauga ũrĩa Ngai arenda. Mũtungatĩri nĩ abatarĩte kũrũgama oige mũnabii atangĩkorwo nĩ wĩhia wake ũramũhũra nĩ ndarega roho wa kũgwa. Ona mũnabii nĩ agĩrĩire kũrũgama ũguo agĩthiĩ kũgwa auge nĩ ndarega roho wa kũgwa na wage kũgwa tondũ Roho Mũtheru nĩ wathĩkagĩra mũtungatĩri. Tunyitanire mũthenya wa rũciũ tũmũreke gĩtũmi kĩa Mũroti kwaga gũthiĩ gũthomera ũhunjia hamwe na kuonwo tarĩ mũhĩtũke nĩ mahinda. No haha thĩinĩ wa Kameme TV.